Mwathani agocwo rũcinĩ rwega ndĩrakwamũkĩra mĩtambo-inĩ nĩgetha tũthikĩrĩrie mũgambo wa ũrĩa ũtwendete mũno. Mwathani amũrathime. Mũndũ nĩ atũraga mahinda maingĩ aiyĩtwo mayo nĩ thĩ, akorwo arathikĩrĩria thĩ na njĩra itiganĩte, nĩ ũndũ kwĩ maũndũ maingĩ thĩ twaragĩria namo, maũndũ marĩa tũrona na maitho, maũndũ marĩa tũrathikĩrĩria kuma kũrĩ andũ, mathĩna marĩa matũthiũrũrũkĩirie, tũgakorwo tũtitegeire Ngai matũ maitũ rĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmũtegera. Mahinda maya nĩ ma mwanya mũno nĩgetha tũthikĩrĩrie Mwathani na tũmũtegere matũ aranĩrie na ithuĩ. Rekei tũhoe. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa ihinda rĩa mwanya mbere-inĩ yaku, tũhorerete tũigua ũrĩa ũngĩenda gũtwarĩria na nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩthererwo nĩ wega waku, na tũhoguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩtũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere kuma maũndũ ma Alawii 23 na ngũthoma mũhari wa mbere na wa kerĩ. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, arĩria andũ a Isiraeli, ũmeere atĩrĩ, ici nĩcio ciathĩ ciakwa iria ciathanĩtwo, o iria ciathanĩtwo cia Jehova, iria mũkahunjanagĩria ũhoro wacio atĩ nĩ ciũngano theru. No tũgũthoma ithomo rĩngĩ kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kuma mbuku ya Isaia gĩcigo kĩa mbere, na nĩ ngũthoma mũhari wa 16. Mwĩthambei, mwĩtherie, eheriai ciĩko cianyu njũru maitho-inĩ makwa, tigai gwĩka maũndũ moru. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mũico kuma kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa kĩerũ, Akorintho wa mbere 14, na ngũthoma kuma mũhari wa 26. Tũgũkiuga atĩa ariũ na arĩ a Ithe witũ? Rĩrĩa muongana hamwe-rĩ, o mũndũ ahota gũkorwo arĩ na rwĩmbo, kana arĩ na ũndũ arenda kũrutana, kana arĩ na ũndũ aguũrĩirio, kana arĩ na thiomi, kana arĩ na ũtaũri wa thiomi. Maũndũ macio mothe no nginya mekagwo nĩ ũndũ wa gwĩkĩra kanitha hinya. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũtaratara wa gũcoka kanitha. Nĩ honoketio nĩ Mwathani rũcinĩ rwega na akahe kĩĩrĩgĩrĩro, ndĩna gĩkeno kĩa ũhonokio wake. Rĩrĩa kwĩ mahinda mahĩtũkĩte maingĩ mũno, tũkoretwo tũhingĩrĩirio gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩgetha ithuothe tũhote kũgirĩrĩria mũrimũ wa COVID-19 gũthiĩ na mbere. Na Ngai nĩ atũrehete ihinda-inĩ rĩngĩ rĩerũ rĩa gũthiĩ tũgĩcokaga nyũmba-inĩ yake, na nĩ tuonete ũtugi wake maũndũ-inĩ maingĩ. Na rĩrĩa kũrakinyĩria atĩ andũ nĩ mekwanjia gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai kana kũrĩa tũhoyagĩra, nĩ kũrĩ na mũtaratara ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari, na wa gũtũma gũtuĩke andũ nĩ megũkorwo magĩtĩkĩrio gũcoka kanitha-inĩ. Na kanitha wothe nĩ wahetwo watho wa gũtigĩrĩra kanitha iria irĩ rungu rwao nĩ ciarũmĩrĩra matho macio ona tũtanahingũra
nĩ twarĩ na ihinda rĩa kũrorerwo kana nĩ twĩharĩirie wega gũcoka nyũmba-inĩ ya Ngai, na ũndũ wa kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo, ũhoro wa gũkorwo na handũ ha gwĩthambĩra moko, ũhoro wa gũtigithũrana itĩ ũrĩa andũ megũikara, na ũhoro wa gũikara nyũmba-inĩ ĩno ĩkĩhũragwo ndawa cia kũraga germs, gũtanatonywo na kwarĩkia kumwo, na gũkorwo gũtarĩ na makĩria ya andũ aigana rĩrĩa kũramba gũthomwo. Maũndũ macio no marathiĩ makĩhũthagwo mũthenya, no nĩmo maũndũ marĩa twambĩrĩire na kwaga gũthoma gĩthomo gĩkĩrĩte ithaa rĩmwe. Na rĩu tondũ kwĩ mawatho maya maheanĩtwo nĩ thirikari na tũgeretie kũmarũmĩrĩra, na ngoro yakwa hamwe nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ mũkoretwo mwĩrirĩirie kũiga mawatho maya nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩthoma, na mũndũ o wothe agitĩrĩkĩte ta ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e mũgitĩre. No nĩ ndĩreyũragia atĩrĩrĩ, tondũ thirikari nĩ ĩheanĩte mũtaratara, ona atongoria kanitha magoma na makaheana mũtaratara wa ũrĩa kwagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo nĩgetha andũ macoke nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ngeyũria, Ngai we mwenyewe nĩ mũtaratara ũrĩkũ aheanĩte? Kana nĩ atĩa Ngai angĩtwendera rĩrĩa tũracoka nyũmba-inĩ yake na kwanjia kũgomana ũrĩa twagomanaga? Nĩ atĩa Ngai endete mũno? Kana nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai angĩenda? Mũtaratara wa Ngai rĩ nĩ ũrĩkũ wa gũtũma tũhote kũmũgoca ta ũrĩa twagĩrĩirwo na gũka mbere-inĩ yake ta ũrĩa twagĩrĩirwo, nĩgetha twamũkĩre kĩrĩa Ngai endaga twamũkĩre rĩrĩa twagomana hamwe? Thĩinĩ wa ciugo ci thĩinĩ maũndũ ma Alawii 23 mũhari wa mbere na wa kerĩ, ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, arĩria andũ a Isiraeli ũmeere atĩrĩ, ici nĩ thio ciathĩ ciakwa iria ciathanĩtwo, o iria ciathanĩtwo cia Jehova, iria mũkahunjanagĩria ũhoro wacio atĩ nĩ ciũngano theru. Kĩrĩa kĩrũmĩrĩire haha nĩ ciathĩ icio igĩtaragĩrio ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ gwĩka hĩndĩ ya ciathĩ icio. No ũndũ ũrĩa mũnene ngwenda kwambĩrĩra kwaria ũhoro waguo nĩ atĩ nĩ merĩtwo ici nĩcio ciathĩ cia Jehova. Maya nĩmo mahinda ma mwanya ma Jehova ma kũgomana na andũ ake, na nĩ merĩtwo kwaria ũhoro wacio na gũkorwo magĩtangatha atĩ ici nĩ ciathĩ theru, nĩ kĩgomano gĩtheru. Ũndũ wa mbere wa kũririkana na kũnyita wega nĩ atĩ gũcoka gũkorwo tũkĩgomana, na rĩrĩa tũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai na rĩu twanjĩrĩirie rĩngĩ, nĩ wega kũmenya atĩ gũka gũkũ kanitha-inĩ gĩkĩ nĩ gĩathĩ gĩtheru, nĩ kĩgomano gĩtheru kĩrĩa mũndũ agĩaga nakĩo na Ngai, na ithuothe tũkagĩa nakĩo na Ngai. Mũndũ nĩ arĩka mũtugo ga kũmenyera maũndũ, na kũmenyera nĩ kũgiragia mũndũ amenye bata wa ũndũ. Na rĩrĩa tũracoka nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩgetha tũgomanage ta ũrĩa twanagomana, ũndũ wa mbere wa ũrĩa Ngai araranĩria na ithuĩ na nerire ciana cia Isiraeli nĩ atĩ gĩkĩ nĩ gĩathĩ gĩtheru, a sacred assembly, gĩathĩ gĩtheru
turoka kũgomana na Ngai witũ nĩ handũ andũ mokaga macemete makĩnyihagĩria Ngai, tũgĩethaga na twĩrirĩirie gwĩtĩkĩrĩka he Ngai na ũndũ wa kwĩrira mehia maitũ na kũmwĩnyihĩria na gũkorwo tũhehenjekete harĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ wa maũndũ mothe. Tũgĩtonya gũkũ nĩgetha tũtonye tũgoce Ngai. Mwathani arenda gũtũririkania twagĩrĩirwo nĩ gũcoka nyũmba-inĩ yake na ngoro ihehenjekete, twĩrirĩirie gũkorwo gĩathĩ-inĩ gĩtheru, kĩũngano-inĩ gitũ na Ngai-inĩ kĩa mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Thĩinĩ wa ciugo thĩinĩ wa mbuku ya Isaia gĩcigo kĩa mbere nĩtũthomire mũhari wa 16, no nĩngwenda gũcoka thutha hanini. Na haha Ngai nĩ kwarĩria aragĩria ciana cia Isiraeli, akĩmaririkania atĩ he bata mũno methuthurie na njĩra ĩrĩa mokaga kũgomana nayo, ona magongona marĩa marutagĩra Ngai, tondũ onao nĩ makinyĩte hĩndĩ ya kũmenyera na gwĩka maũndũ na njĩra ya mũtugo, mategũcũrania o ũrĩa merĩtwo harĩa kĩambĩrĩria-inĩ, ũtheru wa kĩgomano kĩa mahinda marĩa andũ mokĩte kũgomana mbere-inĩ ya Ngai. Ona ũhoro wa ũtheru wa magongona marĩa tũrutagĩra Ngai, Mweri wa 11 roiga atĩrĩrĩ, magongona macio manyu mũndutagĩra maingĩ-rĩ, nĩ makĩ kũrĩ niĩ? Ũguo nĩguo Jehova ekũria. Ningĩ mũhari wa 13 koiga wa 12, nũkoragwo amwĩrĩte mũndutĩre magongona macio rĩrĩa mũgũka mbere yakwa kũhoya, mũkĩrangarangaga nja cia nyũmba yakwa. Ngai akaga gũkena nĩ ũndũ anakorwo andũ aya nĩ mokaga kũrangaranga. Ngai arona andũ mararangaranga nja cia nyũmba yake, mataiyũirwo nĩ ũhoro ũrĩa wa ma wa kũmathia Ngai. Na nĩkĩo aroria no mwĩraga mũndutĩre magongona, akamera nĩ kũrangaranga mũrarangaranga nja cia nyũmba yakwa. Tigai gũcoka kũrehe maruta ma tũhũ. Mũhari wa 13. O hau akoiga ndingĩhota gũkirĩrĩria ciũngano cianyu cia waganu. Mĩcemanio yanyu ya karũgamo ka mweri na thabatũ na ciathĩ iria njathane. Tondũ kũgomana kũu guothe magomanaga na gũcemania kwao kinya nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ kwa andũ mataiyũirwo nĩ kũhehenjeka na kũmathia Ngai, na kuoya mahinda macio me maamũre na mahinda ma gũka nyũmba-inĩ ya Ngai me matheru.
Mwari wa 14 oiga atĩrĩ, ngoro yakwa nĩ thũire ciathĩ cianyu. Hau kenda ikoiga maũndũ macio matuĩkĩte mũrigo harĩ niĩ, nĩ manogetie. Maũndũ ma gwĩkwo na njĩra ya mũtugo, mataiyũirwo na ũhoro wa kwĩnyihĩria na kwĩyamũrĩra Ngai. Maũndũ maya nĩ manogetie. Nĩngũigua kĩeha mũno tondũ ona tũtingĩmenya kana maũndũ macio mothe nĩmo matũtwarĩrĩirie maruo-inĩ marĩa tũgerete, nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtekuoya mahinda maya me maamũre ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmona. Mwari wa 15 ũkoiga hĩndĩ ĩrĩa mwambararia moko manyu na igũrũ mũkĩhoya, nĩndĩrĩmũhithaga maitho makwa ndikamuone. Na mũngĩhoya mahoya maingĩ, ona mũngĩhoya mahoya maingĩ, ndirĩmũiguaga, nĩgũkorwo moko manyu maiyũirwo nĩ thakame, na maragĩria na akamarũithia na ciugo ndiku mũno, atĩ ona muoka mwambararie moko manyu mũhoe, ona mwahoya mahoya maingĩ kana mahoya maraihu, niĩ ndirĩmũtiragĩra gĩthithi gĩakwa, nĩ ũndũ moko manyu nĩ maihũire thaahu. Gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, twagĩrĩirwo gũka na kwĩnyihia kũnene mũno, kwĩrirĩra Ngai, kũmwĩtigĩra, tũkĩhĩahĩaga kũmathia ũthiũ wa Jehova, kwĩnyihĩria mũgambo ũrĩa ngĩtwarĩria naguo kuma na igũrũ, kũhehenjeka mbere ya ũthiũ wake, gũita maithori ma ngoro na ma mwĩrĩ, nĩ ũndũ wa kuona wĩhia witũ, na kwĩrirĩria kũgomana na hinya wa Ngai, na gũcemania na ũnene wake rĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ yake, nĩgetha gũcoka kanitha-inĩ gwitũ gũtigatuĩke ũndũ wa mũtugo, tũkorwo tũkĩte na kwĩrirĩria kũmathia Ngai na gũcemania na ũthiũ wake. Nĩ ũndũ kũgomana gũkũ gwitũ ti kũgomana gwitũ ithuĩ enyewe ta andũ. Mũcemanio ũyũ ũngĩaga gũkorwo ho kwa Ngai, ũngĩtuĩka ta ciũngano iria ingĩ ciothe tũthiaga, tũrenyihĩria Ngai tondũ nĩtũbatarĩte gũkorwo ho gwake, kwĩrirĩria gwĩtĩkĩrĩka kwa magongona maitũ marĩa tũngĩrutĩra nyũmba ĩno. Ũguo nĩwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo thĩinĩ witũ tũkerirĩria, tũkanyotera atĩ ũndũ ũrĩa tũngĩkĩra gũkũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku harĩ Ngai, tondũ ahũra mũhũri maũndũ marĩa mothe twĩkaga, magongona maitũ ti ithuĩ twĩrutagĩra, no nginya mahũrwo mũhũri wa gwĩtĩkĩrĩka, na mangĩaga kũhũrwo mũhũri wa gwĩtĩkĩrĩka, maũndũ macio mothe nĩmo Ngai aroiga magongona manyu nĩ ma tũhũ, matirahũrwo mũhũri wa gwĩtĩkĩrĩka. They must have the stamp of acceptance. No nginya mahũrwo mũhũri. Ngai arĩirie
mũndũ gwĩtwo Kaini akĩmwĩra igongona rĩake rĩtinetĩkĩrĩka, no akĩmwĩra ũngĩgĩa na ngoro njega, ũngĩmathia, ũngĩkorwo ndũciragithia nawe ũrĩa ũreka to wĩtĩkĩrĩke, tondũ Ngai no ende twĩke maũndũ metĩkĩrĩku. Tũgĩcoka nyũmba-inĩ ya Ngai, mũtaratara wa Ngai wa mbere nĩ tũmenye ũhoro wa ũtheru wa kũgomana gwitũ. Kerĩ nĩ twĩrirĩrie atĩ maũndũ marĩa tũreka gũkũ nĩ maũndũ metĩkĩrĩku mbere-inĩ ya Ngai, na Ngai we mwenyewe nĩ aramahũra mũhũri arĩ igũrũ, agetĩkĩra nyĩmbo citũ tũkĩmũgoca, agetĩkĩra ona mahoya maitũ, agatũtirĩra gĩthithi rĩrĩa tũramũhoya, tondũ mahoya ti kwaria gũtheri. Kũhoya gwitũ nĩ gũthaitha Ngai. Nĩ tũbataire kũiguo nĩwe, nĩ tũbataire gũtirĩrwo gĩthithi kĩa Ngai, nĩ tũbataire Ngai we mwenyewe etĩkĩre magongona maitũ. Kũgomana gwitũ nĩ igongona itheru, nĩ gĩathĩ gĩtheru kĩrĩa mũndũ wothe ũracoka nyũmba-inĩ ya Ngai agĩrĩirwo nĩ kũmenya. Na mũreke tũkuhĩrĩrie Ngai, o mũndũ rita rĩake erirĩirie kũrutĩra Jehova igongona itheru na rĩtĩkĩrĩku. Mũhari wa 16 wa Isaya chapter 1 ũroiga, mwĩthambei mwĩtherie, eheriai ciĩko cianyu njũru maitho-inĩ makwa, tigai gwĩka maũndũ moru. Ngai nĩ aratũringĩrĩria mbere-inĩ yake tũke na ũndũ wa kwĩrira. Ĩyo nĩ njĩra ĩrĩa twĩtheragia nao, na ũndũ wa kumbũra mehia maitũ na gũthambio nĩ thakame ya Kristo, nĩ ũndũ nĩ aroiga tweherie thahu, maũndũ moru mbere ya maitho-inĩ make tuoka gũkũ. Tũkuhĩrĩrie Ngai na kwĩrira na gwĩthamba. Thirikari yambire kuga no nginya andũ magethamba moko, nake Ngai aroiga no kinya twĩthambe ngoro na meciria maitũ. Thĩinĩ wa ciugo ci thĩinĩ wa buku ya Korintho, Paulo nake nĩ aragia ũhoro wa andũ wa kanitha rĩrĩa kũgomana hamwe. Thĩinĩ wa gĩcigo gĩa 14 mũhari wa 26 ũroiga, tũgũkiuga atĩa ariũ na arĩ a Ithe witũ, rĩrĩa muongana hamwe-rĩ, mũndũ ahota gũkorwo arĩ na rwĩmbo, kana arĩ na ũndũ arenda kũrutana, kana arĩ na ũndũ aguũrĩirio, kana arĩ na thiomi, kana arĩ na ũtari wa thiomi. Maũndũ macio mothe no nginya mekagwo nĩ ũndũ wa gwĩkĩra kanitha hinya. Paulo akiuga maũndũ-inĩ mothe wĩna kĩheo gĩa kũina, we nĩ ũrathimĩtwo na ũtaũri wa thiomi kana kwaria na thiomi, nĩ ũrĩ ũndũ ũguũrĩirio nĩ Jehova, nĩ karĩ handũ Ngai akũhete ũndũ wa mwanya gũka kũrathima nakuo, nĩ kũrĩ kĩheo hetwo. Maũndũ macio mothe ti ma gwĩtungata ithuĩ, mekwo mena muoroto ũmwe, na muoroto ũcio nĩ wa gũkũria kwarahũra kanitha, gũkũria kanitha kĩroho, kwarahũra na maroho maitũ, nĩgetha gũtigakorwo nyĩmbo citũ, maũndũ maitũ nĩ magwĩkenia, nĩ magwĩcanjamũra mwĩrĩ, makorwo nĩ maũndũ mena muoroto wa gũkũrania
wa gũtuorotithia he Ngai, wa gwĩkanĩra hinya, wa korwo tũgĩtungata na mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa Ngai aratũhe ma gũcoka kanitha, ũmwe wamo nĩ kũmenya atĩ kũgomana gwitũ nĩ kĩũngano kĩamũre. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ kũgomana gwitũ na magongona maitũ no nginya tũmeke na njĩra mekũhũrwo mũhũri nĩ Ngai, oige nĩ ametĩkĩra. Wa gatatũ, rĩrĩa tũracoka kanitha-inĩ, maũndũ marĩa mothe twĩkaga nyũmba-inĩ ya Ngai no nginya makorwo mena muoroto mwega wa gũkorwo tũgĩkũrania, tũkĩrathimana, tũgĩkanĩra hinya, iheo iria twĩnacio cikorwo ciyũrĩtwo nĩ meciria marĩa matheru, na nĩgetha ihingie ũtungata ũrĩa ciamũrĩirwo nĩ Ngai. Mahinda maya ma mwanya, Ngai nĩ aratũhe guidelines ciake cia gũtũma tũcoke nyũmba-inĩ yake. Thirikari ĩna ciayo, nake Ngai ena ciake. Twagĩrĩirwo nĩ kũmwĩnyihĩria na twĩrirĩrie gũkorwo atĩ nĩ tũkũrũmĩrĩra mũtaratara wa Ngai wa gũcoka nyũmba-inĩ yake. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwarĩria mũtaratara wa ũhoro wa mũtaratara waku wa gũcoka nyũmba-inĩ yaku. No tũcoke na njĩra ya kũmenyera, no nĩ ũrenda tũcoke tũiyũirwo nĩ wega waku na ũũgĩ waku. Ona tũmenyete gĩtũmi gĩa kĩũngano gĩkĩ, bata wakĩo na riri wakĩo. Mwathani, tũrute na nĩ tũkwĩnyihĩria tũgĩkũhoya tũrekere mehia maitũ kũrĩa tũmenyerete na twanamenyera baba witũ tũrekere. Tũteithie kwambĩrĩria rĩngĩ tũiyũrwo nĩ kwĩnyihia na kwĩrira na gũkwĩrekereria, nĩgetha rĩrĩa tũkũgomana kũndũ gũkũ tũkaririkana nĩ kĩgomano gĩtheru kĩa andũ makĩenda wĩtĩkĩre magongona mao na maihũrĩrio na kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ. Na ningĩ andũ mokĩte gũtungatana nĩgetha ũmwe witũ aihũre hinya, aihũrĩrwo nĩ hinya waku. Tũcokeria ngatho na twakũgatha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Rathimo-inĩ Mwathani. I appreciate you for joining us for the online sermons. You are free to share, give comments, like. We also urge you to subscribe so that you can also be able to get the upcoming sermons. May the Lord bless you.